thini wa ministry ciina ungumania kana tuge maundu makaumira maria maragithuthurio maige maini na ungumania uria ungikorwo uhanikite ministry ya ugitiri wa thiini na to ungumania ni maundu matiganite ministry ya ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen ni akoretwo akimurikwo muno ni uhoro wigie njuragano kwagarara ihoto cia umundu riria ari thiini wa ministry ya transport uhoro wigie Adani JKIA accidents na maundu mangi ta macio uguo Aden Duale ihinda ri turari uhoro wigie ungumania wa SHA na maundu maria igitumirwo besha na citire kuo right na riu mundu gwitwo Davis Chirchir nake no akimurikitwo ni uhoro wigie maundu matiganite maria maragithii na mbere thiini wa ministry yake andu marera kana ti matingihutika riria tugukinya thirikari gagituika ati kwena andu matangihutika nita gukiuga ate mundu gutuka gwiciria haria tukinyete thiini wa bururi witu wa Kenya ni haria tumite he hindi yo twakoragwo na thirikari ya kuigioterwo riu tubatie gukorwo tukirwo ati mundu ndangihutika tondu watho kire kuo department kana systems cikire kuo no makimamodia systems iria ikire kuo no uhoro ucio wa gutuika ati mundu ni ageire na ngothi nyumu ati kaundu gekeka thiini wa ministry yake we ndangi to thiini wa bunge acokie ciuria kaundu kau tutibatie gukorwo nako thiini wa haria tukinyitie demokrasia ya bururi witu wa Kenya ni twagire gukorwo tukinyukitie makinya mega muno especially megie weigiririku ngurikana Kipchumba Murkomen hindi ria ari kuria kwa transport wira wake uria wari munene wari wa gwikira nguo cia goro tha cia goro micibi ya goro na hindi ria ahania tara ingirirwo nionekire we na ngothi nyumu we ni akuhiriirie utongoria na ndabatie gukorwo akiariririo ni mundu ona bwana Duale hindi ria kuratwikire andu ni manegena he thibitari itwarirwo besha na itire kuo ingiona araugire itire kuo no arakshora karakiuga atiriri thibitari icio ironekire itari kuo na ni ciamukeire besha ni ngucihinga na arakorwo akiuria atiriri wakihinga thibitari citarari kuo uguo koneka he maundu hihi mahithanitio thiini wa ministry ciao na hihi niho haroneka atiriri ta thirikari hihi imaigite hau nigetha maundu macio makoo magikika uguo marekika mitaratara hindi ria rathuka makorwo hihi niguo bangite makorwo magikika na njira teyo no ni tukuhoya magie na uigiririku tondu tutikire na hinya ithuĩ ta muingi no tugicokire bara tukioe mathigi tukiuge ta Gen Z tukiuge Kipchumba must go Aden must go Chirchir must go no handu hatukinya hau ri ni turore ni maundu mariku maya maracukirwo taruo ko ni uhoro urigitani ri ni twagweterwo thibitari ino neno na andu magathi makahura mbica na magacikira mitandao-ini uhoro ucio ni uthingatwo na njira njega na mundu atige kwihitha tondu ena hinya thiini wa thirikari alright tuguthii uguo turekereirie nderwo governor riu ni hariirie gukorwo akiaraniria na Gatonye wa Mbugua no reke tugwete ati rugano rungi rucabithitio thiini wa ngatheti ino ni rwa ati riu thirikari ino ya broad based ni kinyetie mwaka umwe na kiuria kiria kinene kirakiuranio ni kana yale ya guteithiriria a Kenya kana yale ya kana kiuria kiria kiroranio ni gia kana yale ya Raila Odinga kwigwatira hinya wa thirikari na njira huthu kana yale ya guteithiriria a Kenya kiugo kimwe tu ni no nyende kucokia njuge atiriri matanya maria mathikirwo na point iria kenda cia ODM iria twika cia thikirwo ni mundu gwitwo Sifuna magithingatwo ni maundu maya na kiguni hari a Kenya oguo broad based ni ina matanya ma guthondeka bururi ngatheti ya Daily Nation nayo ikiriona ripoti mwanya mwanya iria cikiandikitwo na uhoro uria uhetwo uritu munene muno ni uhoro wigimainie na ngukumi iria cingikorwo cigithie na mbere thiini wa honge itiganite cia thirikari Nancy Gathungu uria ni muthurimi wa mathabu ti Nancy Gathungu controller wa budget kana muthurimi wa budget Margaret Nyakango ni akoretwo akiaria uhoro ucio na ne kuheanitwo mathabu megemaine na ciringi bilioni 3.7 cia capitation funds iria ciragitwika ati citumitwo thiini wa mathukuru matari kuo gugagikorwo kwina ciringi milioni 700 iria nacio cirakionekana citihuthikite na njira njega thiini wa mathukuru kuri na uhoro wigimainie na mbeca iria ciragithuthurio cia NHIF na kuri na mbeca ingi ciragithuthurio iria cigiko cikiurite
na njira ya gukorwo ati kwina andu mararihwo mishara no in fact matirutaga wira thirikari na matire kuo so uhoro wingi mainie na ungumania bururi uyu nenda mathia njuru ndito itamenyekanaga iri fatara kuhitwo na njira na muthweri augire atiriri kufanya kosa si kosa, kurudia kosa ndio kosa. Maundu macio wagweta mathukuru, maundu macio maungumania wa NHIF riu no mari thiini wa SHA, maundu macio auga ma ghost workers, gutire county tekaga audit yao yaingira thirikari-ini na igatwira kwina ghost workers, no thutha ucio ni atia gucokaga gwiko, ni makinya mariko moyagirwo acio marikitie kuhitia nikio rona magicokerwo tondu gutire makinya makire matacukirio mundu ona uriku. Gatheti ino iri na rugano rungi ruria ihutitie rwigimainie na kwandikwo kwa maabitha 10,000 a borithi na uhoro uyu ni uronekana gukorwo riu wina kiagago kiritu muno tondu ni kurerikana ati kwina ndugamano hiu ihandite gatagati ka ruhonge rwa wandikani wa borithi niruo National Police Service Commission na magagikorwo mena ndugamano na kindo na andu megwitwo commanders a ruhonge rwa borithi na commissioners magagithie na mbere uguo making'ethanĩire na njĩra ĩyo rĩu gwagĩkorwo atĩ ũhoro ũyũ wa kwandĩka andũ megwĩtwo borithi 10,000 nĩ ũigĩtwo kĩagago-inĩ. Nĩ gũkoretwo kwĩna ndũgamano icio nginyagia ta rĩu he hĩndĩ kũrarĩ na ndũgamano ya NPS nĩguo National Police Service Commission NPSC na IG ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa kũrũgamĩrĩra aruti a wĩra na kũmarĩha payroll no kũrũgamĩrĩra payroll yao right. Rĩu ndũgamano ta icio ũguo hihi cigakĩriga nĩ irathagathagio tungata hĩndĩ ĩrĩa commissions kana systems cia thirikari ciathondekwo acithondeki marĩ na nĩ monete na marĩ na maono nĩ monete ta mũthenya wa mũthenya wakorwo na maũndũ ta macio. Ũguo niĩ ũrĩa ingĩmera andũ nĩ matĩe commissions icio independent commissions iria icetetwo nĩ katiba itũ 2010 nĩ tũcitĩe na tũcihe gĩtĩo na tũcitige gũcithũkania na gũcithagathagia. Hakiri ona rugano rungi tukugwetete hau gabere tutigutida hihi tukiricokera ni undu wa ihinda uhoro wigimainie na crisis kana ndugamano iria ekuo igimainie na tender kuria thini wa county na of course muthenya wa muthe ni gugikorwo kwina giikaro kiu kiria gikihaririirio mwiroreri wa Kameme TV gia gukorwo gikiaririria ni atia maundu ma gugikorwo magiikara. Ni turonire muthia-ini wa kiumia kana to muthia-ini wa kiumia githiru ni kurari na micemanio irahanikaga kuria thiini wa thingira wa Iregi. Mucemanio umwe wari wa atongoria a kaunti ya Kiambu na Muingi na mucemanio ungi wari wa atongoria a kaunti ya Meru na Muingi. Na riu kuratuika atiriri riu kau niko gacira karia president arenda kuhuthira thini wa karatathi ga gatandatu ka ngathĩti ĩno ya Daily Nation kwĩna riboti ĩtambũrũkĩtio ya ũrĩa rĩu president arageria kwarahũra ũhoro wa kĩrĩa ngathĩti ĩno ĩreta nĩ empowerment drive tondũ nĩ ũkũmenya akĩingĩra nĩ aheanire mwĩhoko mũno wa empowerment kũruta andũ ikĩro cia thĩ hasara amatue dynasties kũmaruta ikĩro cia thĩ akĩmambatagĩria na rĩu ndikiwe kana nĩ igana makiambatirite nĩ matanya mega hĩndĩ ĩrĩa mbeũ njĩthĩ kwamũkĩrio na heo indo cia kũruta wĩra nĩ ũndũ mwega no mũno niĩ ngiuga tũthondeke mĩtaratara itũ ya gũkũ ya thirikari tũthondeke environment ya kũhũra biacara tũgucĩrĩrie aigithia acio nĩo mekũhota kwandĩka mbeũ njĩthĩ na njĩra nene gũkĩra thirikari tondũ thirikari ndĩna mĩeke ya kũigana ya kwamũkĩra mbeũ ĩno njĩthĩ. Maybe the question is not kana hihi mitaratara yo ni ikoragwo emiuru actually gukiarĩrĩrio ati tariu mubango ucio wa bottom up but the question is tungigakorana nawe haha Kimani wa Kimani agondo gatuika mutongoria kuria thiini wa county na ona watuika no ngagwitaga hana ni ngakuria kiuria kiu niguo ina ningi gakia gukorwo ati ndinagithio maundu-ini magi niguo turania atiriri taru auga atiriri mitaratara niyo ibatie business environment ithondekwo twe 2025
tũngĩgakorwo 2030 tũkorwo na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩngĩ tũrĩ o haha rĩ nĩguo na ngũrie kĩũria kĩu mĩaka 5 ũkiugaga mĩtaratara ĩthondekwo rĩu magĩkorwo matathondekete mĩtaratara ĩyo rĩ nĩ tũgakorwo na discussion nditũ mũno tondũ nĩ ta mwandĩki wĩra agĩta mwandĩkwo na akamũiguithia haha ndakwandĩkire ũramate ng'ombe ĩno nĩgetha handũ ha kũruta rita 10 ruta rita kĩbaũ na rĩu ĩcokete 5 niĩ ndona handũ hanyendie ng'ombe kaba we ũkiumagare ngĩandĩke mũndũ ũngĩ ũgũhota kũramata ng'ombe yakwa na njĩra ĩgwete ĩyo nĩyo discussion ĩrĩa tũgũkorwo na ihinda rĩtarĩ kũraihu tũgĩkinya mwaka wa 2027 but rĩu president nĩ arakĩrĩkana atĩ rĩu nĩ arahũthĩra mĩcemanio ĩno ya State House kũgeria rĩu gũkinyĩra mũingĩ ndiũ kana hostility kũrĩa matũra-inĩ tondũ hĩndĩ ĩyo athiaga kũrĩa mũingĩ-inĩ agathiĩ akamera tu kutoka chini kwenda wapi juu karwĩmbo kau nĩ gacinge in fact niĩ nĩ ndakĩrũmanĩire na campaign ĩyo yake rĩ ndĩenda gũkwĩra karwĩmbo kau nĩ kaingĩraga mũtwe nĩ kaingĩrĩte andũ ngoro biũ na makona mabiũ rũciũ rũtũ angĩkoya ũtongoria wa bũrũri niĩ ũhoro wa gwĩkagĩra maragi niĩ ndeherera ũhoro wa gũthiaga na gatukutuku gathirathirĩte taĩri rĩ niĩ ũhoro ũcio nĩ ndeherera no maũndũ macio matirĩ marahota gũkorwo makinyũkĩtio na njĩra njega atĩ andũ matirĩ maraigua kĩu merĩirwo rĩ matirĩ mahota gũkĩiyũkia wega hihi kũrĩ anini makoretwo makĩgĩtana mĩeke ĩyo no mũingĩ ndũrĩ ũraiganĩra na atĩ maũndũ marĩa merirwo nĩ thirikari mahotete kũhingio no tũgakĩhoka uga ihinda nĩ rĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra no tũkwĩhoka atĩrĩrĩ nĩ mahũthĩra ihinda inene mũno kũnora ithanwa rĩao rĩu rĩ reke tũkĩona rĩkũrenga mĩtĩ nginya ha nĩ tũgũkĩona ũhoro ũcio ũrĩa ũgũgĩthiĩ Kindiki nĩ agĩkoretwo agĩthiĩ mĩcemanio ya empowerment na tũgakĩona ĩkĩrehe ũrugarĩ oro karatathi-inĩ ka mũgwanja oro ngathĩti-inĩ oro ĩyo harĩ na ũhoro wĩgĩmainie na ũrĩa rĩu mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i nake arebanga nĩ ũndũ wa 2027 na Fred Matiang'i nĩ agĩkoretwo agĩa na kanya agagĩkorwo akĩaria igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ nĩ arĩgĩte kwaria ũhoro wĩgiĩ ngukumio ĩno ya SHA na mũthia-inĩ wa kiumia no rĩu kũragĩtuĩka atĩ behind the scenes kana thutha wa hema nĩguo ena mĩbango na mĩtaratara ĩrĩa arĩire nĩguo ya gũkorwo agĩbanga nĩguo agakorwo akĩng'ethanĩra na thirikari ya President William Ruto nĩguo na gwagĩtuĩka atĩ mĩbango ĩyo ĩrabangwo kahora gũkirĩte gũtarĩ na inegene rĩngĩ nĩguo agĩkorwo atĩ agĩũka kwĩyumĩria wega kana kwĩyumĩria nĩ agakorwo arĩte gĩtamo gĩake wega nĩ mũndũ ũroneka ti ũrĩa tũrecirĩtie akirĩte ta akirĩte ũguo nĩ ararĩ kũrĩa mwena wa Elbago nĩ gwitũ mũthenya wa ira na mbere ya hau mũthenya wa Jumaa nĩ akorirwe mwena ũrĩa wagĩthiĩ handũ harĩ mathiko na mũthenya wa Juma muothi agĩkorwo kũrĩa kwa Babu na Mwamba hĩndĩ ĩrĩa arahurũkagia mamu wao na mũthenya wa ira arakorwo akĩnyitwo ũgeni nĩ andũ a kũrĩa warubaga matongoretio nĩ Dan Mwangi na wathikĩrĩria mũthuri ũcio rĩ oguo auga he maũndũ aroneka oka enamo ena mĩtaratara hihi mĩega ena tokũgũthũkĩra thirikari ĩrĩa ĩ wathani-inĩ nĩ aramĩruta mahĩtia na njĩra ya item nĩ itemize maũndũ marĩa arakorwo agĩcukĩra thirikari ĩno na hihi onayo ĩna mweke mwagĩrĩru wa gũkorwo ĩgĩthondeka maũndũ macio tondũ ona angĩgagĩtuĩka nĩ ekũiyũkia ũtongoria wa thirikari ĩno rĩ maũndũ macio arakorwo akĩgweta angĩkorwo matingĩra matũ ihinda-inĩ rĩrĩ onake no agakorwo na ihinda iritũ mũno ũguo ngakena nĩ ũndũ wa ũguo arakorwo itemize maũndũ marĩa marakorwo makĩhĩnga kana marakorwo makĩrehe thirikari thĩ na ĩkaga gũkorwo ĩna kwendeka nĩ andũ tũrathiĩ ũguo tũteng'ateng'erete nĩguo na bwana gavana wa Matangi agĩũka rĩ nĩ ndigenetio nĩ ndemu ĩrĩa ya Murera ndemu ĩyo ya Murera ĩkoretwo ĩ ikuo na he mwanake wĩ kũu ũkoragwo diver wa kũhonokia andũ na rĩu aria akenete mũno akauga ndemu ĩyo rĩ nĩ ĩrehete kĩndũ kĩretwo blue economy tondũ athaki a gwĩthambĩra rĩ nĩ makoretwo magĩthiĩ ndemu-inĩ ĩyo nĩ ndemu ndiku mũno ĩkoragwo mwena wa Juja na nĩ ndemu rĩu ĩrarehe maũndũ mega mũno tondũ ethambĩri a gũcindana macindano manene mũno rĩu marakorwo magĩthiĩ ndemu-inĩ ĩyo ya Juja ngakĩũria gavana wa Matangi maramate ũhoro ũcio wa blue economy manyitĩrĩire ndemu ĩyo ya mwena ũcio wa Juja tondũ bwana Ngũgĩ ũcio ũkoragwo life saver mwena ũcio nĩ akenete mũno na ndigwĩcia nowe wiki ona aikari a Juja na arĩa mathiaga gwĩthambĩra kũndũ kũu nĩ makenetio nĩ ũhoro ũcio na gwĩciria rũgano rwa ndemu ĩyo nĩ rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily mũthenya wa ũmũthĩ no ũruone hau ũguo reke tũgwete kaũndũ tũkũgwetete o harĩa tũkĩambĩrĩria atĩ thirikari rĩu nĩ yanĩrĩire curfew
ya kuma thaa imwe cia hwaini nginyagia thinacara cia rucine kuria mwena rucine thaa 11 sorry thaa 11 cia rucine kuria mwena wa mwisho wa Lami na Tipis kuria Njoro kaunti-ini ya Naikuru thutha wa mundu umwe gukorwo oragitwo na ngiana na makagurario thiini wa kiria kirakirikana ni ndugamano ihandite ya kinduriri na ihinda-ini riu ria thiku ta igiri uguo kurari na ndugamano iyo nyumba citanyihiire 10 ni cirakorirwo cigicinwo muno muno utuko wa Saturday na muthenya wa ira mbica cia andu magithama matura-ini macio ni cironekanire na hihi gugicungiriria riu ikinya riri ria thirikari muingi wa mwena ucio ni ukiritwo ukigerie guikarania na njira ya thayo ni tukugwetete rugano ru uguo no haha ari na uhoro ungi thiini wa ngatheti no ya Standard na uhoro uyu ni wigimainie na kindu gitagwo MCAs a Nairobi riu ni maruguritie mubango wa kwambiriria kuhagura kana kuhagura gavana wao Johnson Sakaja na kuragituika ati makiria ma MCAs 90 ni metekanirie ati ni magukorwo makiambiriria mutaratara wa kuhagura governor governor Johnson Sakaja. Governor Johnson Sakaja no agikoretwo na ithagathago iria cimungetheire cia utongoria guku kaunti-ini ya Nairobi niguo tukwihoka MCAs acio makimuthurima kwenda kumuhagura ri nimeko makirorete maundu na njira ndikandikiru matigagekwo thoni toria ndironire akuria mwena wa Kericho magiconoka muno kuma maigata governor ni rita ria gatatu kana ria keri agicoka kuhonokio ni Senate tukwihoka ati maundu maria maratengerio ni MCAs ya Nairobi ni maundu mena wigiririku ni maundu megie maundu mao ma oversight not maundu maku mahurithania kiuteti hihi ugakora ndigwicia Bwana Muciri ni gite kia governor angikorwa kienda uguo ndigwicia no ukorete MCAs ya kamera ni gwenda muhagurire mundu uyu no ndarora ndeto ndona uteti muingi muno thiini waguo hihi onake governor Sakaja arenda agitingizwo guo magatheti na ndeto cia mohoro ikiarie muno horo mwigie agicokia ningi akihonokio ni Senate kana bunge na kuria kungi no tukuhoya ati MCAs magie na uigiririki thiini wa oversight role yao matigakorwo makingata mundu uguo ni undu wa uteti kwa rita ria mbere riria ringi kwirigite kugwetwo horo wigie igeria ria kuhagura governor mundu gwitwo Sakaja MCAs a ODM mationekanire muno na UDA hihi ta maranyita to no akimenya governor Sakaja athuritwo na UDA no akire merikiru thiini wa ODM ona ethirito ya hakuhi muno na baba kuria mutongoria wa ODM no kuratuika ni kurari na giikaro gwake muci mwena wa Karen hindi kuria acemanitie na Sakaja na imako makiaraniria na MCAs aria marari na matanya ma kumuhagura hihi makorwo hihi ona ni mahuthitie ngoro ciao matanya macio hihi ni tukwirorera tuone kana ni meguthi na mbere bado na mutaratara ucio MCAs kuhagura governor ti ati ni mahitia mareka ti mahitia iyo ni ururu na ndiwe MCAs ndiwe kana mamenyaga thiini wa katiba ya Kenya gutiri mundu ukoragwo na hinya ta MCA na nikiona hindi ria turathura MCAs ni tutige guthura makanjora ni tuthure andu mena muigiririku ndironire MCAs ya Kericho itekugweta mathie kuria thiini wa makiaria thiini wa bunge ugakora kinya githungu ni kia mahurire cenga ndiakiuga githungu nikio twagwo ni gukorwo tugikiaria to turi kabira itiganite twi Agikuyu aria angi Kalenjin na aria angi na unduire witu na thiomi iria twaragia nacio ni cia bata muno gukira icio twathomire kumana na ugeni no thiini wa bunge itu tuhuthagira language igiri Githweri kana Githungu riu na inyue aikia akura hindi amugithurire mundu utekuhota guthie kwaria kiria kirario thiini wa bunge ri mahitia titima ucio raremwo ni kwaria mahitia ni manyuma muthurire koguo mwena ihinda riagiriru hindi no tukietaire githurano kia 2027 andu tacio ni mathurimo gatene maikira tiri-ini yo gatene nigetha gukinya hindi ya uchaguzi ri MCA niwe mundu wa hakuhi muno nawe ona ngwihoka handu hothe uri ni uramenya ng'ania niwe tugathura ng'ania niwe tugacokia uguo andu ni maigirirwo gicungi-ini na makoma magithimwo na njira igweta tutigetho ni ta icio turonire ona kuria Nyandarua no ndonire hindi ya kwihitithio akoronge
kwaria maundu macio muno tuikirie muikia wa kura itanya riu reke tutigerie njau no ningi no gukoretwo kwina ndereti ya kurania atiriri wa mbere kana ne gubati gwikirwo ikiro cia mundu uria urathurwo kwa muhiano toguo rege kwa muhiano ta rege gukorwo kwina MC no nginya akorwo akinyetie githomo kia diploma level atuikaga akorwo ena extra certificate after form 4 niguo gatiba yugaga niguo yugaga niguo yugite akorwo ena certificate igi above ya form 4 ni gicunje kiriko ndiaika ni gicunje kiriko no uguo niguo heritwo all right but again ona ikiro cia githomo cikimurikagwo ri gukariga atire angikorwo ni tukuona ta riu MCA tacio na tutingitwira mundu na njira ya kuremwo ati tone ale mundu kwaria aca hihi kwandika mwandiki njorua ndangitwirwo cirerwo ati ringi ti muruti wa wira aca kana tike no but you also want to ask yourself MC acio to nio mabatie guthie micemanio ya kunegotiate maundu ni undu wa taru koraga wa kire wa wadi na ki micemanio niyo mekuhota kwenji express atia angikorwo ndarahota hihi gukiaria taru horo cio wa Kericho ni uratuthomithirie maundu maingi muno uyu marathurima ena degree ciake igiri ni doctor no maramuthurima matire na githomo na gĩkorwo makihota kumuthuthuria niguo gubatara inyuĩ aikia akura rorai no ni acio mũraingĩria thĩinĩ wa ofisi cio tondu ni mũrĩkĩtie kuona thirikari icio cia hĩtũka cia matũra cia ũgatũri ni mũrĩkĩtie kuona bata mũnene wa MCA na maũndũ marĩa bataire gukorwo enamo qualification ciake ibatie gukorwo cia mũthemba ũrĩkũ nigetha maũndũ macio tuthi tumeheretie o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkũragia democracy itũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Itũmi iria ciheanĩtwo cia Sakaja gukorwo akĩeherio ni hamwe na kwaga gukorwo akiheana basari na kigina kiria gibatie kuneanwo kuri Ward Development Fund na horo cio heanitwo ni Deputy Minority Leader Waithira Wachege koguo itumi ici cirabatara o kuigererwo kigeri-ini kia maundu maria mandikitwo gatiba-ini megemainie na kuhagurwo kwa governor koguo tutire haha kuga kana uria mareka ni uru kana ni wega ithi no kumerora mararumirira mutaratara uria ukigitwo gatiba-ini na riu mutaratara ucio wothe uguthie ukigagirirwo gicungagwo angikorwo hena itumi njiganu matware thiini wa bunge ya county maririo horo ucio maikie kura mahetukie matware senate mathie nayo senate ithikiririe nayo ikie kura kana heane maoni mayo ingikihetukia Sakaja agĩtĩkĩre gũkiumĩra kana agĩthiĩ gacĩra ka mũndũ gwĩtwo ũrĩa wa kũrĩa Meru nĩ ambĩte gũteng'era igoti-inĩ mĩtaratara nĩ mĩingĩ tũkũhope nĩ mekũ-exhaust yothe ũrĩa yagĩrĩire gĩkatiba. President William Ruto thĩinĩ wa karatathi ga gatano ka ngathĩti ĩno ya The Standard mũthenya wa ira nĩ araugire atĩ nĩ eharĩirie kũng'ethanĩra na ngukumio ĩrĩa ĩkoretwo thĩinĩ wa rũhonge rwa SHA. Ngukumio ĩno nĩ ĩronekana nĩ thũkĩtie thirikari na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ tondũ wa mbere gũtirĩ kwagĩa na wĩhokeku mũnene andũ kwĩhoka atĩ SHA nĩ ĩraruta wĩra kana ndiraruta niguo nigukoretwo na debate yo ni raruta kana ndiraruta nigukora angi ni mathie mutaratara-ini wa SHA ni mateithika ungi ni athie na ni akwama biu uguo na ikaga riri ikaga kaundu twitaga predictability ati ugithie thibitari ri ni uramenya mutaratara waku wa SHA kuringana registration ciaku ri ni uguteithia ona nona thiini wa rigitani waku taru ni NHIF ri mundu ni amenyaga wagĩa na mũrwaru ni athie thibitari ni uramenyaga automatically mbeca cia gitanda ni ikurihwo ni NHIF no ugakora thiini wa SHA gutiri kuragĩa na ndikeka no among the teething problems iria marakiuga no hindi hagĩire na mbeca cirora hau riu wa Kenya ni marakiona hena thina mukiru to uria wa kũmĩrĩria. All right. Nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Kimani wa Kimani twenda tũrekerie hau ũguo nĩguo tũneane mwaro ũyũ kwĩ Gatonye wa Mbũgua kĩgĩe na gĩikaro na Governor Kimani wa Matangi tũkĩigue nĩ atĩa nake maũndũ angĩ mabangĩte kĩũteti ũtongoria-inĩ wa kaunti na mũingĩ-inĩ ũtungata-inĩ wa mũingĩ wa kaunti ya Kiambu. Ihinda rĩrĩ
ne ane mwaro uyu kuri mundu gwitwo Gatonye tugukorwo tugicemania nawe muroreri thaa 3 agikorwo Gatonye ni arakijigua riu mwaro uyu ni wake. Screen nigetha turi horo wa ICD cikonekana. Yes. Yeah, about to start. Oh yes, good morning, good morning. Geithika mwiroreri witu wa Kameme TV ona we uratuthikiriria kuhitukira Kameme FM na kuria angi megukorwo magitwamukira kuhitukira nenda citu cia ukinyaniria o hali oli